Ene nyumba marauga kombori ni manjiriirie guthama makiuria mwene kandarathi ya gwaka barabara iyo gucoka wira-ini niguo yeherie tiri uria uratuma micii yao itherere kiguo. Amwe aitu turakorwo ni maai nyumba tukageria ku drain tukaremwo septic tanks citu ikayura maai ugeta exhauster andu arĩa madrainaga macio makũrĩhia 13,000. No maratetia ngwatanĩro ya Kenha ni undu wa kwaga kumariha niguo mathame na meherere mwene kandarathi aramie barabara ino na matige kuhera. Tondu ona ma contractor maria maraka barata ici nene ni rona matie na plan njega ya drainage riu maronereria maai nyumba-ini cia andu. We don't know how our houses, our buildings are affected. Nyumba ino ingi mu kwa muthiri kana rucio ri gabremo ni thirikari ati ni nini itakire wega, but it has remained maai iguru mweri mugima kana mieri iri. Atongoria ao nao maroria thirikari ya kaunti kuingirira niguo iteithie kwaraniria na mwene kandarathi na niguo kugia na kihonia kia naihenya kuona kuri na ugwati umakureire maitho. Oho tukoria county government especially planning department omaheanagira approval office-ini ciao taru kuria Gikuyu no matiroka kurora ground. Nyumba ino mahitukia ri ithie gako ya gorofa 4 ri nyumba iyo irakuha hihi irako iguru wa njira ya maai tondu nyumba ici nyingi urona imwe ciakitwo haria maai mombirwo ni Ngai mageragire riu niho twikirite thingo cia ihiga na nikio flooding iroka kwa wingi. Andu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina.